Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia universities nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kwarahũra iria ikoretwo cierekeire kũgũa, arũgamĩrĩri a universities icio nĩ morĩtio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ harĩ kũheana gĩthomo gĩa kĩrĩu nĩguo kũgucĩrĩria arutwo aingĩ a gũkũ bũrũri-inĩ ona kuma nja wa bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩyo Professor Mike Kuria. Professor Kuria arĩtie arĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa St Paul Limuru hĩndĩ ya igongona rĩa thukuru ũcio rĩa kũrugũria mũbango wa mĩaka ĩtano yũkĩte nĩguo strategic plan, kũrĩa ningĩ ateteire mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. To nginya gũkũ nginya gũkũ gwitũ gwika nginya kũrĩa mũrĩmo tũratũma ciana. Ngwĩciria nĩ mũramenya thikũ ici nĩ tũrageria mũno kũ expand kana gũ create employment gũkũ na na nja ya bũrũri. Tũngĩaga gũthomithia ciana citũ ũrĩa ciana icio ingĩrathomithio na kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ, ciana icio ciacemania na kũrĩa citũ nĩ igacindwo nĩ iria marakora kũu. Koguo ũgarũrũku no nginya ũke na ũgarũrũku ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũka no twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra ũgarũrũku ũcio nĩgetha ũteithie ciana iria tũratwara cukuru nĩgetha ikorwo cirĩ better trained gũkĩra ũrĩa ithuĩ twarĩ hau kabere. Ithuĩ hau kabere nĩ twathomaga. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa Chancellor University-inĩ wa St Paul wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthuthuria Professor Abraham Waithama. Citũmaga nja nĩ tondũ programu imwe iria marenda tũtikoragwo nacio university cia gũkũ imwe. Rĩu ũrĩa tũreka twĩ private university ta St Paul's nĩ kuongerera programu iria tũra offer, tũka make sure atĩ mũndũ wothe ũrenda program ya mũthemba ũyũ na ũrĩa ũngĩ nĩ arona program thĩinĩ wa university. Koguo curriculum nĩcio tũrathondeka tũka make sure mũndũ wothe ũrenda gũthoma university program ĩrĩa arenda nĩ tũmĩbacĩrĩire na tũkamĩthondeka mũndũ ũcio ahote gũthomera gũkũ. Ihinda-inĩ o rĩu, Professor Waithama ningĩ nĩ ahithũrĩtie kĩgĩna kĩa mwanya kĩa yunivasĩtĩ ũcio kĩrĩa kĩrongoreirie gũteithia arutwo aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti nĩguo gũkinyanĩria mathomo mao ma yunivasĩtĩ. Nĩ kwagĩire na ũgarũrũku thutha wa Covid atĩ rĩu to nginya mũndũ oke gũkũ nĩgetha athome. Nĩ tũkoragwo na nyamũ twĩtaga virtual campus, nĩ atĩ mũndũ nĩ agũthoma na technology, to nginya mũndũ aume kũrĩa aumire nĩgetha oke university athome. No aikare o harĩa arĩ nĩgetha athome. Na rĩu acio marathiaga nja kana acio magirĩtio gũthiĩ nja kana marakĩregwo, othe nĩ tũramamũkĩra gũkũ na to St Paul's nginya university iria ingĩ nĩ ira make sure atĩ program iria tũrathondeka nĩ ikuoera mabataro ma mũndũ wothe ũrenda gũthoma. Thĩinĩ wa mũbango ũcio wa University wa St Paul wa mĩaka ĩtano yũkĩte, thukuru ũcio ũrongoreirie kuongerera namba ya arutwo kuma 6,000 nginyagia 11,000 gũkũ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũkiuga ũrĩ na ũhoti wa kũheana gĩthomo gĩkinyanĩru kũrĩ arutwo acio othe. Tumaga kũrĩ donation sometimes ya andũ gũkĩheana kana university mbeca iria ĩrogotaga imwe ĩgatenga nĩgetha mbeca icio igatuĩka endowment fund. Endowment fund nĩ kĩgĩna gĩgatũmĩrwo nĩ njiarwa iria igoka thutha wa ũcio. Na rĩu koguo endowment fund ũrĩa tũramĩka nĩ atĩrĩrĩ, maciaro ma mbeca icio tũkũmahũthĩra matuĩke scholarship kũrĩ arutwo arĩa magũka gũkũ na matirĩ na mbeca, matirahota kũrĩha bithi, tũgakĩmahe scholarship nĩgetha mata. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.